Itura-inĩ rĩa Kegwa Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Kabuga gũkirĩte itu rĩa kĩeha rĩu magĩthiĩ na mbere na mĩbango ya mathiko kũhurũkia mũriũ wa mĩaka 25 ũrĩa wakuire agĩetha kanya ga kũingĩra mbirarũ-inĩ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ Francis Wachira Kabuga aumire mũciĩ-inĩ ũyũ arĩ na gĩkeno na mwĩhoko mũnene erekeire kĩharo-inĩ gĩa Kĩanyaga kũrĩa gwatabanagĩrio mĩhang'o ya woyani wa mbirarũ. Wachira athiĩte hamwe na mũtumia wake ũrĩa wohete nda, nao thutha wa ihinda maikaraga makĩmenyithagia aciari ao ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere, amu marĩ na mwĩhoko mũnene nĩ ekũhĩtũka mĩhang'o-inĩ ĩno. Kũringana na ithe Kabuga nĩ atarĩirie ũrĩa mũriũ amwĩrĩte gũcokereria na ndũmĩrĩri njega na magĩbanga ũrĩa megũkũngũĩra hamwe. Nĩtwamwĩrĩte nĩtũkwĩgeria ũrĩa tũgũkorwo na kagũkũ tũrĩanĩre nĩ ũndũ wa maũndũ acio either megũkorwo mega kana moru, no ndagĩka ya mũthia ona tũtiarĩa ngũkũ, twacokaga ũtukũ tũkĩrĩkia maũndũ arĩa tuonire. No mathaa-inĩ ma mũthenya nĩ mamũkĩrie thimũ na makĩmenyithio mwana wao nĩ aringĩka na nĩ atwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩanyaga, no agĩcoka gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kũrĩa macokire kũmenyithio nĩ ahurũka. After thutha wa ndagĩka nini ngĩrwa nauma Kĩanyaga na atwarwo Kĩrũgũya, rĩu ngigua bandu bau takabarete thĩna, nĩrĩo nderagwa rĩu ndĩbarĩrie ndeng'ere Kĩrũgũya, na nĩrĩa ndateng'erire mũno gũkinya kwĩ ndengũrora Kĩrũgũya ũguo ndonire takakona nduma gukinya kundathire ngirwa mwanake waku nanukire rĩu nderwa nenukire ndathinda njuga nyonu we nĩrĩa ndathire ndamũrora nĩ ndetikirie tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra wone na wĩtĩkĩre. Kũringana na Kĩmotho Munyi ũrĩa nĩ mamawe, Wachira atũire na wendi na kĩroto gĩa kũingĩra mbirarũ-inĩ na akoretwo arĩ scout kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra mũkawa-inĩ wa Camp Duda mwena wa Embu na maratanyaga nĩ ekũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Atũrĩte rirĩtie wĩra ũyũ wa ũnjeci na ndamũrio wendagira ki ũrĩgea kwenda kĩndũ ta prison kana Kenya Police nikakauga wendete ũnjeci. Eunice Wanjira Kabuga nĩ nyina wa Wachira na ota gĩkeno kĩa mũciari o wothe gĩake kĩngĩrarĩ mwana wake aingĩre rũhonge-inĩ rwa mbirarũ eteithia hamwe na bamĩrĩ yake, no rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthinĩkanĩte. Mũciari ota mũtugo akorwo akĩendera ciana ciake success, nĩ twamwendithĩrĩtio wega na tukona titherũ na kuingira na ateithie na gũtuĩka ũteithio mũnene tondũ ona kũkũ nini arathukumaga Wachira ararĩ no ũteithia arateithagia ndakuona mũndũ ena thĩna. Wachira ararĩ social to everybody na arenjaga na kĩnyuthi ukona Wednesdays nĩ arakoragwo na ofu agoka ageta maithe mao agoka akamenja ona twana tũrĩa tũngĩenda kwenjwa. Wachira ona nanjĩrĩte negũka na athiandĩire mũtumũrũria after kuka kũu no rĩu gũtikĩrĩ na thĩna twamũkirie maũndũ acio ũrĩa mabana. Ona rĩu ivinda rĩrĩ rĩake rĩa kũmũburũkia tũrevoka Ngai. Francis Wachira Kabuga akiuma mũciĩ-inĩ ũyũ mũthĩ wa iyo mathaa-inĩ ma kĩroko arĩ na gĩkeno na mwĩhoko atĩ agĩcoka ekũrehe ndũmĩrĩri kũrĩ bamĩrĩ yake ũndũ ũmwe na ikari ya itũra rĩrĩ ya gũkorwo etwo rũhonge-inĩ rwa KDF, no ũrĩa maũndũ makorirwo makĩrĩkĩra mũthenya ũcio ĩkoretwo arĩ ndeto ya kĩeha kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kegwa Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.